meke ya atumia utongore-ini wa bururi witũ na maundu maria makoragwo makigerera riria mari kathini wa utongoria. Ogwo mwiroreri wa Inooro TV ndakunyita ugenio nawe mutamburuka kana directine ino itu nigetha tukorwo tugiteretanga mugeni witu karibu sana. Asante sana. Twakena niwe gucera abe tukumenya maritwa ukitwire umete kuna wikati. Thank you muno na ndakugeithia mwiroreri wa TV ya Inooro. Hamaritwa njitagwo Hananyoka Viwa Gathesha na nenie uria urugamireire giti gia atumia thiini wa Kiambu County. Yes. Aha, thank you muno niguka makiria niku kuya kanya kau kauma o Kiambu no Kiambu ti haraihu no ti haraihu no o Kiambu kuhana atia kana utongoria wa Kiambu rathie na mbere atia? No tuge well habere ni abe joy kamweke gaka wish Mugathe His Excellency President Uhuru Muigai wa Kenyatta happy birthday. Muthe turamenya nigo kuma na birthday yake na Ngai aroguturia na thie na mbere gukuhe hinya wa gwatha Kenya bururi uyu witu. Tugicoka kiuria kia uteti wa Kiambu uri ohana no tuge gwiciria ni kurathie wega na gitumi kia njuge uguo ni tondu niguo koretwo tugicokeria citagwatia rankings cia uria maundu maria makoretwo magikwo thiini wa Kiambu. Tungirora no tuge niturona laptops project ya yeritwo ni kuheanwo icio niturona ni irathie ikiheanagwo thiini wa mashukuru. Umuthi ni mundu gwitwo cabinet secretary wa tourism Balala ni maimaga Tundu South mena Moses Kuria magithie na mbere kuheana maundu maria Jubilee yaigite ni kuhingiria ciana citu. Tukirora uhoro wa thitima niturona kundu thitima ni itambitio na ni irathie na mbere gwikirwo. Niturona thiini wa githomo as well niturona kwanza umuthi nituonire gatheti-ini ati arimu ni maretikirire muno makiria uhoro wa gukorwo ati matikugoma na mareiguithania ati uhoro wa mbeca iria maririhagwo ni makarihwo kuma mwaka ucio ungi mweri wa Mugwanja. Mongererwo mishara yao na ikorwo igikirwo thiini wa classification na mongererwo mishara riu mwarimu aririhagwo kuma 16,000 kinya 130. Koguo nituge niturona wira ni urarutwo wega njika Kiambu. Reke turore uhoro wa we ta mundu kiumbe ni atia ungiuga wikire andu a Kiambu ndake no korwo warugamio handu irwo mheshimiwa twire maundu maria wikite? Okay. Maundu maria njikite nituge gwiciria gutiri mundu toi ati atumia aria mathurirwo thiini wa Kenya county 47 thiini wa Kenya ni twaturite twi bunge tutari na kigina tungirahuthirire o toria mubunge wa single constituency akoragwo akihuthira. No ni twaruire muno no horo ucio tondu ndungikorwo ati uretwo mubunge o toria ungi no ningi ukaheo tariu thiini wa Kiambu twina constituency 12 matura 61. Macio mothe merungu waku na mathina mandu acio tondu ni turamenya uthuritwo na giti kia affirmative action kwi maundu maria wagiirwo ni gukorwo gitetera kwi maundu maria wagiirwo ni gukorwo me thiini wa anda wa bici yaku no twarua na ni horo twahingicitwo muno thiini wa bunge tondu tugithie thiini wa budget committee ni twageragia muno tuone haria tungiona kigina tondu ni turamenya Kenya yothe mundu oi muteti ni undu athie gwake ni eguteithika. Tukiaga kigina miaka 2 no mwaka uyu turathie nigetha tuthie githurano mieri 9 iguka niguo turahotire kuheo kigina gitu. Kigina kiu ni 0.2% ya budget ya Kenya. Uguo ni kuga atiriri turaheirwo milioni 7 per constituency
na constituency cia Kenya ni 290. Allocation ya mwaka wa mbere turaheirwo milioni 4.5 na niturehoka thirikari ni gucokia mbeca icio ingi yageirwo ni kuongerera nigetha tuhote kurikia wira ucio. No ni kuga atiriri miaka iriri twatwara mateta maitu thiini committee ya budget uhoro ucio keherio tugathie tukerwo ni amea riu thinacara cia kinya mundu ni akwirwo riu ri tukarore ciana na twakinya hau ri budget committee akaiga twa hiyo kitu ugo ni kuga kwa ihinda ria miaka iri gutire utongoria kana gutire maundu tutingiuga ati ni maundu manene mangikorwo monekete tondu wa riri during that time ni uhoro wa kugeria muno nigetha giti kiu gikorwo kina urugari na hinya wa gukorwo kiruta wira kwa ihinda riri hi muheshimiwa tondu ni njui mugicagurwo no nayo gicagurwo he maundu maria weragira andu aku yani uhoro wa guthondekera kiria muno uhoro wa family uhoro wa ku make sure ati andu ni mekuheo mai andu ni meku make sure ati ni tuguthondeka githomo gitu ni tukuhota guteithia economic empowerment uri andu mengihota kwigacirithia thiini wa biashara. Ni tuge na kigina kiu twaheirwo ni hotete na kigina kiu kia national government gukorwo githomithia ciana 400. Ciana icio 400 na ni youth na kwina andu amwe makiritie miaka ya gwitwa youth no ni mathomire uhoro wa gucinirira uhoro wa guthondeka ngari uhoro wa gwikira tairo ta ici ciguku uhoro wa kuhaka rangi uhoro wa miako uhoro wa gutuma nguo uhoro wa kuruga keki uhoro wa ningi na maundu makwirugamirira na mundu wothe wathomire course iyo oimire na certificate ina NITA classification ithatu ni kuga ati certificate iyo ni guguteithia ati no wirugamire wira na aigiao tondu kwa makoretwo ni hindi maraima njohi ni andu matigite njohi ni andu riu marahota kwiyandikithia ni njiriga guthie ruthigiti gikora mundu uria twathomithitie niwe uraruga kanitha iyo na mundu akaigua ikweri hahari andu aya ni mateithikite tugicoka tukiheo mieke iganona amwe makiandikwo na kwina kiravu kirahingũrirwo haha Wadi Degla haha Kiambu Road na ni ndirakimaneire maritwa 200 ma ciana iria ingikiandikwo thiini wa mawira macio tondu ni megukiandika ciana nyingi muno. Ni nyanjitie gikundi kana sacco itagwo Kiambu County Women Sacco na no njuge as part of that empowerment ya guteithia atumia nigetha mahote gukorwo makirugamirira ona kiumia tigithiru kuma contract to sign na Tuskys Supermarket ati nguku iria twi nacio tondu turenda kwanjia kuku revolution thiini wa Kiambu twakorwo turaheana tucui irio igakorwo ciina ni irahe nguku icio ni iraheo dawa nigetha kurigiria mirimo twina mundu ratuthinjira riu na ni haha witeithie na riu supply igakorwo riu ni gukorwo iraithi. Sako yo ni rahotire kugura ngari na ni rathie na mbere wikate gukorwo igi supply maundu kiria nguku icio thiini wa supermarket ni turathie na mbere kwi supermarket cigana na riu turathie kuona kiumia giki nigetha tuone kana ni tukuongera. Right now turagetha makiria ma nguku 6,000 o kiumia ni undu wa sako yo. Na tuge wira uyu ti muhuthu tondu kwanjia muno andu ati macokanirie mbeca ciao makarwo o mweri ni marasave makorwo o mweri ni mararuta kiria mena kio macoka magathie magathomithio. No tuge twanjirie na member maybe matakinyete igana. Right now ni makiria ma 10,000 mbeca iria twanjitie nacio ni 100,000. Right now sako yo ni ra revolve milioni 40. Mheshimiwa tukirora atumia makoretwo makihuranira muno ihoto ciao makiria muno cia gukorwo ni witagwo 2/3
gender role ana kaingĩ yagwetwo na ũkorwo gwekĩrwo no nginya ũhoro wa arũme kũringithania na atumia ithabu-inĩ rĩa mũigana wao mbunge-inĩ rĩ tũkona atumia ta makorwo mahinyĩrĩirio mũno na atumia rita rĩrĩ nĩmeyũkĩrĩirie mũno gũkorwo makĩrũĩra kĩhoto kĩu nĩũrona ũndũ ũcio ta ũgũkinyanĩra hihi ũhoro ũcio nĩ mũswada wĩ mbunge ndagĩka ĩno tondũ he kanya twahetwo nĩ igoti atĩ tũkorwo twĩta mbunge tũgĩũkana ũrĩa tũngĩhota actualize kana gũtũma ũhoro ũcio wa 1/3 gender ĩkorwo gĩkinyanĩra no ũhoro ũcio warehwo mbunge ũkahũranĩrwo ũkahana tarĩ andũ marehũra gĩthũri matekũmenya atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa ũhoro wa 1/3 ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba nĩ tondũ nĩ kũrabatara mũgambo wa mũndũ wothe ũkorwo ũkĩiguĩka mũgambo wa mũtumia mũgambo wa mwanake mũgambo wa mũndũ wĩna mawathe ũkorwo ũkĩiguĩka thĩinĩ wa mbunge nĩgetha tũhote gũikara bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũrĩa kwagĩrĩire ũmũthĩ mũswada ũcio nĩ ũrarehirwo ira no nĩ ngwenda andũ mamenye atĩrĩrĩ kwĩhũra gĩthũri gũtirateithia tondũ tũtingiuga atĩ ũhoro ũcio ũtuĩke recognized atĩ nĩ ũrĩthiĩ na mbere wĩke atĩa ũtuĩke realized progressively tũtekuga atĩrĩrĩ progressively nĩ mĩaka igana o mwaka tũrĩrehaga andũ aigana atumia aigana thĩinĩ wa mbunge maũndũ macio tũtihotete kwarĩrĩria tondũ marenda gwĩkĩra ũhoro ũcio wa progressively o ta ũrĩa kwerirwo ũhoro wa gĩthomo atĩ mũndũ akĩrũgama agakorwo ena digiri kana agakorwo ena gĩthomo gĩkinyĩtie kĩwango kĩigana ũna kuma ũhoro ũcio warehwo parliament ya 10 rĩu tũrĩ ya 11 na ũhoro ũcio gũtirĩ kũndũ ũthiĩte na noguo tũrona makĩgeria gũteanĩria ũhoro ũyũ wa 1/3 nao mamenye atĩrĩrĩ nĩguo gũthio igoti-inĩ ona magwĩthia mũswada ũcio thĩinĩ wa mbunge ĩno kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere gũgũthio igoti-inĩ mũndũ aagio atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwaheirwo mwaka mũgima rĩ na haha no mũtindie haha mũkĩanjia kuga atĩ tũtikwenda nĩ punguza muzigo anga nĩ ndũ irumi itarĩ na njĩra mamenye rĩrĩa marĩthiĩ igoti-inĩ na already kwĩna cira wĩigĩtwo igoti-inĩ na twarĩtwo nĩ FIDA Martha Karua na andũ aigana ũna mawakiri njorua thĩinĩ wa Kenya maramenya atĩ ambunge gũkũ gũtirĩ interest menayo ya gũtũma watho ũcio hĩtũke koguo harĩa marĩthiĩ macirie ũhoro ũcio mbere ya jaji tũkwĩrwo mbunge ĩno ĩinũke tene rũcinĩ tene koguo nĩ ngũmoria tondũ nĩramenya rĩu arĩa makoragwo andũ a trouser thĩinĩ wa mbunge rĩ makoragwo makĩgũtha gĩthũri mũno makiuga atĩ atumia rĩ wachana hawa ona ũrĩa tweragwo tũkĩheo mbeca atĩ napatia hii pesa wakuja watusumbue ndani ya kaunti wachana ya watu tukiaria ũhoro wa andũ acio angĩ tũraria ũhoro wa athuri arĩa me thĩinĩ wa mbunge kana koguo kũringana kana kĩũria gĩakwa kĩgĩkorwo nĩwonaga hihi ta ũtongoria wa atumia ũhinyagĩrĩrio na gĩkĩro kĩnene nĩ athuri kana mawatho magakorwo mothe tarĩ ma kũbeba athuri hihi nĩ tuge atĩrĩrĩ tũngĩrora thĩinĩ wa ũtongoria kuma tene rĩ kanya ga atumia thĩinĩ wa ũtongoria ndũkoretwo wĩho tondũ monaga atĩrĩrĩ haha nĩ keki yoka kũgaywo waikara harĩa ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha keki ĩno ĩkĩgaywo na twarora aidha urore nginya mũswada ũyũ ũkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge nĩ ũkũigua makĩanjia kuga atĩrĩrĩ hii ni mzigo punguza mzigo nĩ kuga atĩ mũrigo weha wokĩra tondũ nĩ kwerwo atĩ kwĩna atumia nĩguo andũ nĩ aingĩ no tũtingiuga atĩ maingĩha tondũ nĩ kwerwo gũthurwo atumia nĩguo na ngwĩciria o mũkenya harĩa arĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ angĩkorwo ũguo nĩ twĩna andũ aingĩ mũno over representation ya andũ thĩinĩ wa mbunge rĩ twanjie kũhe atumia kanya ga kũrũgama na maketikuga atĩ nĩ kũheo maraheo no marũĩre iturwa icio na nĩ tũrorete tũkona atĩrĩrĩ ona atumia arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa mbunge ĩno rĩ mathĩna marĩa managerera rĩ nĩ maingĩ mũno ũgakora kwĩ arĩa marahũrwo wathiĩ na nĩ tuonire nginya gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ Kandara mũndũ agakora atĩ nĩ ekĩrĩirwo condom thĩinĩ wa mathandũkũ ĩno maũndũ ma gũtũma mũndũ akue ngoro maũndũ ma kũhaka mũndũ ndoro na irumi itarĩ na kũrĩa irĩ koguo nĩ kuona atĩ na kaingĩ
gutire mundu enda kurumo na makiria gutire mutumia ungienda kuigwa atiriri ikweri ndoka kwihaka ndoro thiini wa siasa ni undu wake niki ndirenda hi mheshimiwa tukirekereria ni morito mariko ucamanitie namo magakugiria kuhota gukinyaniria kiroto giaku weta mutumia ugitongoria andu a Kiambu makiria maumanite na hihi na andu aria urarutithania nao wira no tuge kaingĩ maybe no njugire nĩ ũnyihu wa mbeca tondũ maũndũ marĩa tũkoretwo ngĩbanga rĩ nĩ maũndũ mega na manene mũno ha mbere wabici Kiambu ndĩrĩ yakorwo na wabici cia gĩthomo cia Kiambu na kuma ndathurwo thĩinĩ wa mbunge nĩ ndaigire niĩ nĩ ngwenda gũikara kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na tukiuma harĩa mawabici ma Kiambu na CD witũ aikaraga kanyumba kendagĩrio iria kũu nĩkuo gĩthomo gĩa Kiambu ukimenya national schools iria ciĩ Kiambu no nĩ ndahotire kuhurana na ũhoro ũcio magĩthiĩ magĩkomborerwo wabici thĩinĩ wa Kiambu na rĩu nĩ gwaka tũraka tondũ nĩ twarũire mũno na Kaimenyi rĩrĩa arĩ CS wa gĩthomo tondũ ciana citũ ciahĩtũkaga igatwarwo Kwale igatwarwo macukuru kũndũ kũngĩ mwana ũhĩtũkĩte na points 400 ũraigua kũrĩa athiĩ aikio cukuru ingĩ ona mundu ataramenya kũrĩa irĩ tukamenya rĩu manyihĩra thĩinĩ wa national schools nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩaka 10 rĩ opportunities icio twate kana ciana citũ itanoerwo rĩ devastation ĩrĩa ĩgũkorwo thĩinĩ wa community rĩ nĩ nene mũno handũ tutakahota kũrikava na gutiagĩrĩire nĩ gũthiĩ ũguo tondũ angĩkorwo na kwĩna watho ugĩte atĩrĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 cia ciana iria ciĩ kũndũ kũu ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ macukuru macio ma national no ningĩ nĩ ũndũ wa ũkora ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa gĩthomo rĩ tũrakora ciana citũ iraikio ũkaigua citwarirwo ũkona mwana nĩetirwo Mandera gũtirĩ mũciari ũrĩtĩkĩra gũtwara mwana wake koguo that one wabici cia gĩthomo icio nĩ thondekete ndĩna community center na niĩ ndĩ mũkeni mũno ũmũthĩ tondũ nĩ iyo nĩ tũraheirwo approval ati nĩ tũgwaka the first community center thĩinĩ wa Kiambu na mbeca ici ndĩraheirwo cia affirmative action na ĩgũkorwo ĩgĩakwo harĩa Wangunyũ primary Kabete na ngwĩciria nĩ tũgũkena tondũ ĩgũkorwo na recording studio irathi ta 8 ĩgũkorwo na horo kũrĩa atumia mangĩcemanagia hakorwo hena kamugunda mundu angĩrutwo ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mundu aigĩte nyũmba yake na handũ ha gũthakĩra sport mathire muno na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na kanya kangĩ ga gũkorwo tũgĩteretanga no hihi kiugo gĩaku kĩa mũico kĩrĩa njũĩ na ndũkũnina second ĩmwe 2017 kana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka ũrarũgama gĩturwa kĩrĩkũ o gĩkĩ ndũgamĩte nĩkĩo ndĩrarũgama kĩa women representative nĩgetha ndĩkie project iria ngoretwo nyanjĩtie wabici icio cia gĩthomo no mũhaka irĩke community center ĩyo ndĩgwakwo na mĩeri 2 nĩ project ĩrabatara gũ take time na ningĩ to kũu ĩrenda gwakwo nĩ hotete gũkorwo njakĩte centers cia gũthomithania ũhoro wa agriculture thĩinĩ wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology na Kiambu Institute of Science and Technology tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ harĩa tũkaninĩra ũkombo witũ kana harĩa tũkahota kuoya andũ aitũ nĩ thĩinĩ wa gĩthomo na ti gĩthomo tondũ mũndũ to mũhaka athiĩ university nĩgetha ahĩtũke no gĩthomo gĩkũhota mũndũ eyandĩke ahote kuona ũboco wake na ahote kũrũgamia family yake. Thengiũ mũno mheshimiwa Nyokabi nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtũcerera thengiũ mũno makĩria wacoka mũno wa Kiambu magaithie mũno no mere ntũmendete mũno gũkũ kwa Inooro TV. Thank you. Auma mheshimiwa Nyokabi kuma Kiambu nĩ atoka gũtũkĩaranĩria nake reke tũcokie mwaro kwĩ mũthoni wa mũkiri getha nake atũterefe